Naivasha. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩaikĩtio ngono nĩ maabitha DCI gwake mũciĩ mwena wa Maraigushu na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha na thutha ũcio arehwo gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana Kĩhara aikirio ngono nĩ maabitha makĩria ya 20 kuma rũhonge rwa DCI ũnyitanĩire na maabitha kũhũrana na ngahĩha. Gũikio ngono gwake gũkĩte mũthenya ũmwe thutha wake kũrega gwĩkinyia wabici-inĩ cia DCI ta ũrĩa athĩtwo. Mimi sijaingia police station maisha yangu yote, sijaandikwa kwa hiyo kitabu. Na mimi si pastor. Ile nafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele. So what do you tell your Naivasha people? To be firm. Na tuombe. Na tuseme ni one term. One term. Kwa sababu wamesema iko summons walikuwa wametumia Mheshimiwa Jane. So hawajasema ni kwa makosa gani. So that's why tunataka kwenda mpaka huko headquarters ndio tujue kama ni makosa gani Mheshimiwa Jane amefanya. Lakini we all know that hii ni political intimidation na persecution ambayo inafanywa na President William Ruto. And we are ready and willing. Sisi wote we have always been ready. Kila siku mimi naambia watu yangu ukitoka nyumbani vaa jacket mzito kwa sababu William Ruto hana njia nyingine ya kusimamisha sisi. Njia yake ni kutumia askari, kutumia magari yetu ya polisi na kusumbua sisi. But we are ready and we are willing and we will take him head on kwa sababu he is running down this country and we shall not keep quiet. He wants to intimidate us, to persecute us so that we can submit. Lakini hiyo haitafanyika na haitawezekana. Sasa wamesumbua Mheshimiwa Mkonji, sasa huyu ni Mheshimiwa Jane wanasumbua. Nake Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩahithũrĩtie mũbango wa kũnyihia bajeti ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya kũharĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 60.7. Mbadi ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya augĩte bũrũri wa Kenya nĩguo ũkoragwo na bajeti ya igũrũ mũno ya kũharĩrĩria na gũtabania ithurano gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, na ũguo no nginyagia IEBC ĩrore werũ bajeti ĩyo na yethe kĩrĩa mangĩeheria. Erastus Edung Ethekon. Ikoni ni thutha wa mũikarĩri gĩtĩ na makamishna erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kũhĩtithio na kũingĩra wabici-inĩ. Mĩhang'o ya wĩharĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũndũ ũmwe na ithurano nini 22 iria ibatiĩ kwamba gũtabanio nĩ yambĩrĩirie. Kũrĩa mũhĩnga wa mbere harĩ mĩhang'o ĩno wĩyumĩrĩtie thutha wa minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi gwĩkĩrĩra nganja bajeti ĩrĩa IEBC metĩtie ya gĩthurano gĩũkĩte. I know IEBC is complaining, but we are also telling IEBC they must be efficient. The cost of election in this country is too high. So they must be efficient. There are things that we are, we did this with examination. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein Marjan erire kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhooto atĩ marabatara mũigana wa ciringi bilioni 61.7 cia gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 bajeti ĩrĩa matanyĩte kũrũgamĩrĩra nginya ũtabania wa ithurano nini iria itanyĩtwo. Gũkũ Mbadi akĩmoria kũmũrĩka rĩngĩ bajeti ĩno na kũmenya kĩrĩa mekweheria. You know, we have no choice. We must have elections in 2027. And even the by-elections. So we have to look for, realign our budgets. There is a provision of money. I know IEBC is complaining, but we are also telling IEBC they must be efficient. Mbadi akĩũria IEBC kũrũmĩrĩra makinya ma honge ingĩ cia thirikari iria imũrĩkĩte werũ bajeti ciao na kweheria kĩrĩa matarabatara. Makĩria kuona ũtonga wa bũrũri no hĩndĩ ũrĩa yũkĩrĩria na no nginya ũnyitĩrĩrwo na njĩra ciothe. Ĩmwe yacio arĩ kũnyihia mahũthĩro marĩa matagĩrĩire honge-inĩ ciothe. We are going to ask IEBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every electoral cycle you want new things? Even ballot boxes. These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election? Harĩ ithurano 22 nini iria itanyĩtwo gũtabania icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri 6 nĩ cia gĩturwa kĩa ũmbunge.
kimwe gĩa gĩturwa gĩa seneta rĩrĩ icio ingĩ 15 nĩ cia iturwa cia MCAs kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Mbadi akĩĩranĩra thirikari nĩ gũtigĩrĩra kamĩtĩ ĩno nĩ yamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩrabatara gũtabania ithurano ici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. So a lot of savings can be realized, and we will realize it, and we will run our elections in 2027 within the time required, and I don't think there will be any hitch. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na tũrĩ o riboti-inĩ ciĩgiĩ ithurano nini rĩtanyĩtwo gũtabanio thĩinĩ wa icigo 22 gũkũ bũrũri-inĩ igũkorwo irĩ kĩgeri kĩritũ gĩa gũtuithania nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgakorwo na uge mũnene wa kĩũteti gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mwena wa mũng'ethanĩro ũratanya kũhũthĩra ithurano ici gũtũma ndũmĩrĩri ya kĩũteti kũrĩ mwena wa thirikari, naguo mwena wa thirikari ũgĩtanya kuonania atĩ ũrĩ na uge wa kĩũteti ona thengia ya ũregani ũrĩa ũkoretwo kuo. Kimani wa Ngũnjiri arĩ na riboti ĩno. Erastus Edung Ethekon. Rĩrĩa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkũhua biringi na yanĩrĩra ithurano nini thĩinĩ wa icigo 22 iria citarĩ na atongoria a gũthurwo, ngũmuthurano hiũ ya kĩũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩgakorwo yahũrwo cabi na gũthondeka mũthingi wa ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. If you are ready, we are ready. Mwena wa mũng'ethanĩro wĩrũmĩte kĩnia atĩ ithurano ici nĩcio cikahũthĩka gũbundithia thirikari gĩthomo gĩa kĩũteti. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala akiuga atĩ nĩ manyoteire ithurano ici na rĩu makĩũria kamĩtĩ ya IEBC ĩhĩke mĩbango na yanĩrĩre rĩrĩa cikahanĩka. We want to urge the IEBC commissioners to hasten the process of ensuring that we have the respective pending by-elections. In 2027, it is inevitable that he is the first resident of Kenya to go one term. Musikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote. Gatagatĩ ga iturwa 22 iria ciranyoterwo nĩ 15 cia MCAs, kimwe gĩa seneta na iturwa 6 cia ũmbunge iria nĩ hamwe na Banisa, Mavoko, Mbeere North, Ugunja, Kasipul na Magarini. Na ici cia ũmbunge nĩcio cigũkorwo cikĩmũrĩkwo na ndurumeni cia hakuhĩ mũcinyagĩte kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ciama nene cirĩ na ũrũmĩrĩri mũnene. Mũng'ethanĩro ũkĩonekana kũrongoreria na Mbeere North, Mavoko na Banisa, nayo thirikari ĩgĩtanya atĩ nĩ kũiyũkia iturwa ciothe 6 ona thengia wa gũkorwo etete ngumo ya kĩũteti thĩinĩ wa imwe cia icigo cia ũmbunge ta Mbeere North. Government cannot win anything. Even if we go to a contest of contesting for a girlfriend with the government, it cannot win against us. So we are very certain anything in Mount Kenya, government cannot win anything. Angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũgĩa na ũhotani wa nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% ithurano-inĩ nini njũku, kwaya gũkorwo thirikari nĩ gũkorwo yambĩtie gũkinyũkithio na njĩra ũteti-inĩ, na hihi mũng'ethanĩro wetereire moimĩrĩra ma ithurano ici nĩguo kũhe kanya amwe ya atongoria athuri arĩa marĩ thirikari-inĩ kũgĩa na ũtheri wa kĩũteti, nao arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro magĩe na hinya wa kuma ciama-inĩ iria maingĩrire nacio na maingĩre ciama-inĩ njerũ ta kĩa DCP. Because we are very confident that we are deep rooted in the ground, you will see members of the UDA party who are elected resigning and going back to the by-election. Gĩkĩ nĩ kĩgeri gĩgũkorwo gĩgĩthima kana ngwatanĩro cia ciama mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ matu, amu o mwena ũrĩ na ciama cirĩ na ũrũmĩrĩri ngũrani kũndũ gũtiganĩte, na kana ciama cia mwahũmwe nĩ cigetĩkĩra gũtiganĩra kũringana na hinya wacio wa ũrũmĩrĩri nĩ gabiro kararũthĩrĩrio. We are in talks with our coalition partners and many factors will be considered. We look at the emerging dynamics. Kusema tukae chini pamoja ni nzuri, but let the Kenyans first decide who the candidate is. So we are part of that coalition, but we as a party will also be selling our own, just like Kalonzo is selling his own. Ithurano ici nĩ cigũkorwo cigĩthima ũhoti wa kamĩtĩ njerũ ya IEBC gũtabania ithurano cirĩ na waragania, na bũrũri ũmenye kana hihi kamĩtĩ ya IEBC nĩ kwĩhokerwo mĩbango ya ithurano cia mwaka wa 2027 hatarĩ na nganja. Votes will be declared at the polling station. Kila mmoja wetu 45,000 stations will do the tallying. By 9 o'clock in the night tutakuwa na rais wetu.
even if William Ruto decides to be the chairperson, as we are ready. Hado-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani Wangũnjiri. Ambunge 40 kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ matabanĩtie mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ na mũno makĩria mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa yatigire ũthũkangia wa indo na ikuũ cia mbeũ njĩthĩ. Ambunge aya rĩu nĩ mendekithĩtie ũthuthuria mbaranginyo ũtabanio nĩguo arĩa othe mararũgamĩrĩire na njĩra o yothe ũthũkangia wa indo cia mũingĩ matacũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Mwandĩki witũ Mathi Ondongo nĩwe na riboti ĩno. Kiumia kĩmwe thutha wa ikuũ na wanangi wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba nĩ ĩrĩa yahutirie na njĩra nene gĩtarũ kĩa Mount Kenya, rĩu ambunge kuma icigo ngũrani cia kĩrĩma nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ciĩko cia ũthũkangia wa indo. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa mwena wa Naivasha, ambunge nĩ mendekithĩtie ũthuthuria mbaranginyo ũtabanio nĩguo kũmenyeka nĩ arĩa mabangire na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano ĩno, na thutha ũcio matacũkirio ikinya rĩa kĩwatho makiuga matigũkira rĩngĩ na kwĩrorera igithia kĩrĩma-inĩ makenya mario. Families are mourning their loved ones, businesses lie in ruins, and whole communities are nursing deep wounds, both visible and invisible. This is not the Kenya we want. No cause, no political ambition, no grievance, however legitimate, should ever come at the cost of innocent lives or lead to destruction of property. Oho ambunge nĩ mokĩrĩire atongoria mũng'ethanĩro na arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhunjia ũteti wa ngayũkano na gũtiga gĩtarũ gĩkĩ kĩamũkĩtwo nĩ icigo ingĩ cia bũrũri. The violence and the mayhem witnessed in parts of our region recently have been instigated by reckless, selfish politics. We note with utter disgust the attempted attacks on critical economic installations and facilities within the Mount Kenya region. Matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani wa Ichung'wa. Ambunge maugĩte matikwĩrorera rũciũ rwa bũrũri rũkĩhotomio nĩ ateti eyendi arĩa maugĩte nĩo makoretwo magĩcangĩra ũthũkangia wa biacara kĩrĩma-inĩ. For goodness sake, why would anyone incite the burning of enterprises that employ our people, our youth and our women and our men and feed our families? Such heinous sabotage only tears down our own house and our own future. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ambunge ya mahinyĩrĩirie nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitana kũigĩrĩrĩka na gũthingatithia mabataro ma mũingĩ wa kĩrĩma, makiuga muoroto wao nĩ ũrũmwe na ũthii wa na mbere kĩrĩma-inĩ. We remain confident in the direction that the government is taking, and we assert categorically that our community, like all Kenyans, has the right of choice to belong to any political association we deem beneficial. We have exercised that right in choosing to work with the current government for the sake of unity and development. Mahinyĩrĩirie gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo ngoro ya bũrũri na ũthũkangia wothe wa indo na njũragano gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũhutagia bũrũri na njĩra nene, makĩhotha gũthingatithia ũthii wa na mbere mwena ũyũ mategũcererwo. These leaders behind me are hell-bent on lifting the veil on those who are thinking that they can hide behind politics to cause anarchy, mayhem, destruction and loss of lives. There can be no sacred cows. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathi Ondongo wa Mbugua. Riboti ĩyo ya Mathi Ondongo nĩ tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũkae gũcenjia mũtambo nĩ amu nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Whoa. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on StarTimes on. StarTimes. Enjoy digital life.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Twacokereria mwiroreri gakunyita ugeni thini wa ikereka riri ria keri ria mutaburuko wa mohoro. Thirikari nĩ thiĩte na mbere gũtetera ikinya rĩayo rĩa kũhũthĩra mbeca cia igoti rĩa maguta gwaka barabara mũgarũ na hau kabere. Minister wa kĩgĩna John Mbadi haugĩte itua rĩa kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ ikinya rĩa kũhingũra tabarĩra iria ikwamĩte kumana na wagi wa mbeca kũrĩha ene kandarathi. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩagĩire kĩene itua rĩrĩa akiuga rĩtirĩ na mũthingi na rĩtiagĩrĩire, na oho nĩakuruhanĩtie kuongerereka kwa mathogora wa maguta na magoti marĩa thirikari ĩigĩte mũgarũ na ũrĩa thirikari irauga. Ndũgamano ya kana thirikari nĩ ĩbatie kũhũthĩra igoti rĩa maguta harĩ waki wa barabara nĩ thiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Thirikari ĩgĩtetera ikinya rĩrĩ na njĩra nene, makiuga rĩrongoreirio kũhingũra tabarĩra iria ikwamĩte kumana na wagi wa mbeca. Minister wa kĩgĩna John Mbadi aroiga ũhũthĩri wa ciringi 7 cia igoti rĩrĩ rĩa maguta nĩ rĩkũhotithia thirikari gũcokereria harĩ tabarĩra cia waki iria irũgamĩte kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũrĩha arĩa mahetwo kandarathi. Apart from saving on penalties and interests, we have even managed to negotiate with contractors because we have told them that, well, we understand you. There's accumulated interests and penalties. Can we talk about the accumulated interests and penalties? And it was done openly so that we don't have discretion where one contractor. Thirikari nayo yoire mbeca icio ĩgĩcuria bengi irĩ koratero na magĩkomba ciringi bilioni 175 na harĩ bilioni icio 175 nĩ ngwenda kũria waziri atĩrĩrĩ no wacainire thirĩ ũcio. That's number 1. Number 2, njoherera nĩ mbeca cigana. Mĩeri ĩno yũkĩte o rĩrĩ ya Kenya ingĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ nĩ rũhonge rwa ũramati wa maguta rwa EPRA. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akĩgĩa na ũtiganu na thirikari na makĩria minister wa mahinya ma kũhũthĩka Opiyo Wandayi ũrĩa ũrakuruhania kwambatĩra gwa thogora ũyũ na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran na Israel. Na wakati tulikuwa na vita kidogo tu, vita ya siku karibu 10, vita kati ya nchi ya Iran na Israeli, ndio ikasababisha bei ya mafuta duniani nzima iende juu kidogo. Ndio ndiposa sisi pia hapa Kenya tukapata nyongeza kidogo ya bei wiki iliyopita. Sasa wameanza kupiga kelele, oh mara hii. Na wenye wanapiga kelele wamekuwa kikime wakati bei ya mafuta inashuka chini. Kaiharo ya Iran irarwagirwo Kenya. Gukorwo ati maguta matina seji maragũire Tanzania, maguta matina batĩra Uganda, maguta mena raithi Ethiopia, maguta mena raithi Rwanda, gukorwo ati Kenya nĩ tũrerwo ũhoro wa haro ya Iran. Ndindi Nyoro aroiga nĩ gĩconoko thirikari kũgeria gũtetera ũndũ ũroneka ũtheri-inĩ, akiuga ngombo iria thirikari yerega kuoya ĩkĩhũthĩra maguta nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩratũma mathogora ma maguta kwambatĩra. Thirikari nĩ yongereire kĩndũ gĩtagwo levy ya maguta ya ciringi 7 kahinda ka mwaka ũmwe, na nĩ ngwenda kwĩra waziri ũcio ndĩronire mũno akĩhũra gĩthũri. Maũndũ maya mothe we nĩoi atĩ rĩrĩa minister asainire kuongererwo kwa maguta, kuongererwo levy, thirikari nĩ yoire kahinda tondũ thirikari yataimagarĩria maguta ma kũgũa magathike igoti rĩu. Oho igĩte ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra kĩgĩna kĩa maguta harĩ tabarĩra ingĩ gũtibatie thengi ya thirikari gwĩtetera, akiuga gwa gũkinyũkio makinya ma naihenya harĩ magoti marĩa marigicĩirie maguta mũrigo ndũkũhũthahũtha.
gutire thirikari yana kabara na njira ya gukuithia akenya mirigo na ngombo cia ngungo. Icio nicio turauga ni undu wa wendo wa bururi. Andu aria me thirikari tafadhali tutikarore o riu, reke turore bururi witu kahinda karia gaguka nginya karaihu. Arenda thirikari ike mituki gutangikira ndeto ino gutanatuka kuna Wanjiku no uracayariria thirikari iratacukia makinya matara murumbuya. Ni tondu ru turakuhiriria githurano ru kiria thirikari ireka ni kwenyitirira o kanyamu gothe kangituma wira woneke ni urarutika na rimwe no tunyite indo tukorwo ni bururi wa Kenya turamomora. EPRA irongereire thogora wa maguta ma vetro na ciringi 8 na mangotora 99, dithro na ciringi 8 na mangotora 67 na maguta ma tawa na ciringi 9 na mangotora 65. Ikinya riria ritanyitwo guthie na mbere na kwambatiria thogora wa muturire kuri Wanjiku kuona niwe ugukuithio murigo uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho Maina Kĩhumo. Rĩu reke tũmũrĩke icera rĩa president gũkũ Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩokĩrire atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano na gũthũkangia indo kaunti-inĩ ya Nairobi na Kĩarĩ arĩ mwena wa Soweto. Ruto oigĩte mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na tabarĩra o yothe ũngĩrahĩra gũkorwo wambĩrĩirie ya gũteithia mũingĩ o tiga kũhunjia ũteti wa ũkabira. President ahũthĩrire icera rĩrĩ gũtambũrũkia mamwe ma maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria, mwena nĩ hamwe na waki wa barabara, gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia thirikari. Wambui wa Njuguna arĩ na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto no athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ gũcogera mũingĩ kũregana na tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza. And this is the road. We are here, Your Excellency. Akiaria arĩ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, Ruto augĩte mwena wa mũng'ethanĩro gũtirĩ tabarĩra o yothe ya kũguna mũingĩ mangĩrahĩra o tiga gũtheremia ũteti wa ũkabira, gũkũ akĩũria mũingĩ ndũkamahe matũ. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Kũringana na Ruto, atongoria aya makoretwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ kũnyarira ahũri biacara na njĩra ya kwananga mawĩra mao o hamwe na gũthararia thayũ wa mũingĩ, agĩkinyĩrĩria weta mũtongoria wa bũrũri ndegwĩtĩkĩra wanangi wa indo cia mũingĩ ũthiĩ na mbere. Tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Ruto ongereire na kuga thirikari yake nĩ harĩirie kũrutĩra mũingĩ wĩra o hamwe na gũcokanĩrĩria a Kenya, gũkũ akĩũria mũingĩ kũmũnyita mbaru. Mbali na hii barabara tumekamilisha, kuanzia mwezi moja inayokuja pia nitawatengenezea barabara kilomita 69 ya Nairobi. Ruto o rĩngĩ nĩeranĩire kuongerera gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ marĩa nĩ hamwe na mawĩra makazi mtaani, waki wa nyũmba cia raithi o hamwe na kũmethera mawĩra nja wa bũrũri. Tuko na vijana Kenya mzima zaidi ya 1300. Sasa nimeinstruct waziri wa mambo ya ujenzi na PS wake kwamba bado tuko na vijana wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya ikundi cia ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara mĩario, thirikari ndĩbatiĩ gũtongoria mĩario ĩno kuona nĩyo yorotetwo nĩ mũingĩ kumana na mathĩna marĩa magomeire bũrũri. Ngwatanĩro ĩno ningĩ nĩ yugĩte ndĩranyita mbaru rĩendekithia rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NG-CDF gatiba-inĩ nĩguo ũthii wa na mbere ũramatwo nĩ ambunge. Equally concerned about Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, ngwatanĩro ya ikundi cia ndini itiganĩte nĩ yugĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ hatĩka-inĩ ya gũkobobana angĩkorwo ikinya rĩa narua rĩtigũtacũkio gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. you will get
Ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie thirikari gũthikĩrĩria mateta ma a Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ makiuga ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya kũnina ũregani ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngio kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano na macira igoti-inĩ. Our God of justice in heaven is watching every step we make on earth, and whether we are mindful of the welfare of his people in our actions. Once we have talked, decisions and actions need to be implemented. Kũhana ũguo ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte bũrũri nĩ ũrabatara mĩario, no mĩario ĩno ndĩbatiĩ gũtongorio nĩ thirikari kuona nĩyo yorotetwo ta kĩhumo kĩa mathĩna marĩa marĩ kuo. This is why we are suggesting a neutral body such as LSK, the religious organizations. Of course, you may argue as to how neutral the religious organization is, because I'm sure you have seen some kind of a division, but nevertheless, the religious sector, coupled with other good minds such as the business sector, the civil society, the professionals, and so on, would be best suited to convene such a forum. Oho atongoria aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mbunge rĩa kũgathĩka kĩgĩna gĩa NGCDF gatiba-inĩ makiuga mũingĩ ndwakuruhanirio ũrĩa kwagĩrĩire. Parliament does not have the responsibility of managing resources. It has the business of passing legislation after consultation with the people, because they represent the people. They should not pass any laws, enact any bills without proper participation and consultation with the people, because they represent the people. That ought to be left to the national government and to county governments. So we're just suggesting that the money that goes to the MPs as CDF should actually be devolved to the county governments to give these bursaries. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi makiuga ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ gwaka kanitha ũrĩa ũgũkuruhania arũmĩrĩri a ndini ya Gĩkristo nĩ wagararĩte watho wa kĩndini kuona bũrũri ũyũ ũrĩ na ndini itiganĩte. Constructing a church state house politicizes religion, marginalizes non-Christian citizens, and represents a troubling attempt to fuse state authority with religious expressions for partisan gain. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. So you are welcome to raise questions. Nĩ ngatho Gathoni Wang'ang'a, na o rĩngĩ tũikĩrie thiĩ na mbere kwaranĩria na niĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811
star 48 hash. Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu na tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kanga yũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Na cio mbĩa-rĩ, cioka kũmũcere nĩ gũkena. Mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kunyita ugeni o rĩngĩ na reke tũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 7.4 harĩ igana gĩa ciana cingĩraga kĩrathi kĩa grade 1 matarĩ makinyithia magũrũ kĩrathi kĩa natharĩ. Ũndũ ũyũ ũcokaga gũcangĩra na njĩra nene mũkũrĩre-inĩ wa mwana nĩ kwaga kwarĩrwo mũthingi wa mathomo. Kaunti cia Mandera na Marsabit arĩcio itongoretie na ciana kwaga gũthiĩ natharĩ. Riboti ĩno nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekereirio nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari ciĩgiĩ mathomo cia Azizi Africa Foundation na Usawa Agenda. Wangui wa Mwirore harĩ na riboti ĩno. Mũthingi wa mwana na makĩria wĩgiĩ gĩthomo waragĩrwo mwana arĩ kĩrathi kĩa natharĩ. No rĩu kũringana na riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari ciĩgiĩ mathomo, Azizi Africa Foundation na Usawa Agenda, hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkũrehete hamwe Ministry ya Gĩthomo na anyiti itemi matiganĩte, yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 7.4 gĩa ciana cingagĩra kĩrathi kĩa grade 1 itarĩ ciakinyithia magũrũ kĩrathi kĩa natharĩ. Kenyans think generally that ECD ni mchezo tu. And that's why we take the poorest teachers, those that are not qualified. If you go to a school and you look at where the ECD center is, you see it's neglected. Yet, that's actually the level that is the foundation. That's where the investment should go. Kaunti iria itongoretie harĩ ciana kwaga gũthiĩ kĩrathi kĩa natharĩ nĩ Mandera na gĩcunjĩ kĩa 51.4, Marsabit na gĩcunjĩ kĩa 33.3, Nakuru na Kisumu ikĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩnini gĩa ciana iria itathiaga natharĩ na gĩcunjĩ kĩa 1.8 na 1.3, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7.2 gĩa ciana iria irĩ na mawathe ona citithiaga natharĩ. Riboti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuonania atĩ ciana iria irĩ grade 1 gũthiĩ na igũrũ cia tũhĩ na gĩcunjĩ kĩa 7.5 na tũirĩtu gĩcunjĩ kĩa 7.4 matiaingĩrire kĩrathi kĩa natharĩ. No na gũtuĩka namba ya mathukuru ma natharĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka, rĩu ĩgĩkinyeria makĩria ma thukuru 47,000, namba ya arutani ĩthiĩte na mbere na kũnyiha, ikundi ciĩkĩendekithia arutani aya kũheo mathomo makĩria. Northeastern 2 out of 10 grade 4 learners can actually read and comprehend a grade 3 story. If you are in rural areas, 3 out of 10 can read and comprehend. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Julius Bitok augĩte thutha wa arutwo a grade 9 kũrĩkia gũcagũra mathukuru ma senior school, riboti yonanĩtie harĩ thukuru 9,750 cia secondary iria irĩ kuo guothe bũrũri-inĩ na nĩcio igatuĩka senior school, 5,000 ciacio gũtirĩ mũrutwo ũraicagũrire. More than 5,000 schools out of this 9,700 did not get any learners selected. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them, and other reasons, including locality, preferences, and such other reasons.
But I want to say that we have enough capacity for the 1.2 million learners. Bitok akiuga kigeranio gĩa KJSEA kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ kĩa Max 60 na maumirĩra makĩo makarekererio mũthia-inĩ wa mweri wa 11 mwaka ũyũ nĩkĩo gĩkamũrania thukuru ĩrĩa mũrutwo agetwo akeranĩra gũtirĩ mũrutwo ũkaga mweke. Just like the same way COOPS does its own selection, we are going to do a very open digital driven process. In the structure of CBE, we are saying 40% is continuous assessment, and that's what we have used to allow learners to select. But the final decision on placement will wait until we have the 60% of the results, which is coming late November, so that we place students. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu reke tũkĩre riboti ĩngĩ ĩgegetie mũno makĩria nenda-inĩ. Onjoria hamwe na mũingĩ taũni-inĩ cia Kutus na Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũikara na wagagu kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ maabitha a borithi arĩa maramahithũkĩra biacara-inĩ ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na onjoria, maabitha aya maraingĩra biacara-inĩ ciao makamahũra na gũikia ngono arĩa marenderia na matirĩ maramenyithio gĩtũmi gĩa ciĩko ici. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo onjoria aya matetete kwagagio nĩ maabitha borithi arĩa marahithũkĩra biacara ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmarumia mbara. Mbica ici cia CCTV ironania maabitha borithi marĩ na uniform, mĩcinga na mĩtĩ makĩhũra andũ kĩrabu-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Matarĩ ciũria maroria makambĩrĩria kũmatharĩkĩra na kũmarumia mbara kiũndutho. Ũyũ nĩguo ũkoretwo arĩ mũtugo wa o mũthenya taũni-inĩ cia Kutus na Mwea, kũrĩa kiumia kĩhĩtũku makorirwo kĩrabu-inĩ mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe makĩrorera mohoro ma hwaĩ-inĩ magĩikio ngono magĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya na gũcoka gũikũrũkio Wang'uru, na mũthĩ wa Jumatatũ makĩrokio igoti-inĩ magĩthitangwo na mahĩtia ma kũrehe inegene. Mũthĩ wa Jumamothi, andũ 10 kuma itũra-inĩ rĩa Gĩacai magĩtharĩkĩrwo nĩ maabitha borithi marĩ kĩrabu-inĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, amwe ao magĩtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Ndona kubura ũgeni bokoni kuma bondero kĩdie ithe wakwa akĩbũrwa ndĩ mbere ararĩ thutha, rĩu baba nĩ arerwo atĩrĩrĩ mũceci urarĩ chini, rĩu nake mũthenya rĩu ararĩ ekunyonjobia karĩ wakurari tharĩa kĩndũ tha mwene, rĩu mũthebingo akome furati we nĩ ndĩ arikara na suborithi na nĩrona mũthuri ndena hinya ritho rĩrona wĩra wake no kũmũbũra bingo nyago kũmũgongoro mũrũnje nĩ ũrathera bũgũka mũgongo. No moria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere makerwo nĩ indo iria ciairwo mũthĩ wa Sabasaba irethanwo nacio. Gwatuĩka atĩ kũnindwo atĩ nyenderwo atĩ cia wanu atĩ cia milioni ya ngithano atĩ Kĩrũgũya county commander nĩguo aruga mena OCPD atĩ ciumĩte kwa gacoki gĩtarĩ atĩ cirwe kũrĩa kwa cindia ndoria atĩrĩrĩ nyenderu indi irĩ kuna cietho wa gũtirĩ kwa nĩ marĩa nyendera mangĩra ngorire mũthenya. Nĩ ũndũ ũrehete wagagu kũrĩ mũingĩ na makĩria onjoria, kuona andũ arĩa magĩrĩire kũmagitĩra nĩo maracoka kũmagithia thayũ. Watu wanapigwa hata kwa biashara zao. Askari wanaingia kwa kazi wanapiga watu. Nadhani hii inasema ni ukweli, si ndio? Sasa imekuwa sasa inatufinya sana. Kama unafanya biashara harari na bado unafinywa sana. Utuko muborithi egoka atengeri andu. Yombia dharani mwabinga. Tondo ni mamaka. At least mwenye amesimamia pande ya askari atuangalilie askari wenye wanatokea katika patrol. Sababu wakati umetoa watu mbio, watu watashindwa nini imetokea. Hapo tutafunga biashara sababu hatujui ni wezi ama ni askari. The law enforcers ya Maroka, they are not involving the local administration. Musie oyo ni murari. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Kuma Kirinyaga tuthie Nyeri, aikari a Othaya marĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra thutha wa thirikari nene kũrugũria waki wa kĩharo na thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ aikari a Othaya. Mũmbunge wa Othaya Wambũgũ Wainaina augĩte tabarĩra ici cierĩ itanyĩtwo kwambatĩria gĩkĩro taũni-inĩ ya Othaya na kũrĩa mbeũ njĩthĩ makũgunĩka na kĩharo gĩkĩ na atumia magunĩke na thoko. Mũmbunge ũyũ nĩaugĩte waki wa tabarĩra ici cierĩ nĩ gũteithĩrĩria gũtura mĩeke ya mawĩra. Muno stadi ile rakwo nĩ kũhũthia rũtangiri 10 ũguo na 5 na nĩ gũcoka kĩharo kĩu gĩakoragwo na kũndũ gwa gũcenjeria nguo andũ arĩa mageni mokĩte na arĩa marathaka timu ĩrĩa ĩrathaka o timu ĩna kũndũ kwa gũcenjeria nguo. Niĩ ndĩ ũmwe wa thoko ĩno ĩrakwo gũkũ thĩinĩ wa Othaya tondũ tũrĩ amwe marutaga wĩra gũkũ thĩinĩ tũkĩmomorerwo ibanda no thutha wa kũmomorerwo ibanda tũtieciragia mũico wa atĩ nĩ kũmomorerwo tũkorwo tũgĩikara ũtheri no rĩu nĩ tuonete ciĩko nĩ ironania tondũ thoko nĩ yambĩrĩirie gwakwo nĩ tũkona nĩ gũkorwo na umithio tondũ wa mbere niĩ nĩ gũkorwo ndutaga wĩra wa kwendia mũkawa reke njuge hakwa niĩ ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo mũkawa wakwa ndĩrerwo gwakĩrwo gũkũ thĩinĩ. Ndĩ mũikari wa Othaya nĩtũkenete mũno twĩ Gen Z tondũ na nĩtũrakena mũno twĩ wĩra tondũ nĩtũrona o kĩndũ kĩega. Riboti yo kuma Othaya ningĩ tũikirie nayo nĩ ngũcokereria na tabarĩra kana na riboti ingĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokereria ndacoka ndĩna kĩrauni kĩa mathako rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka bũrũri-inĩ Soipan Tuya nĩ arutĩte mũkana kũrĩ macambĩki arĩa makanyitĩkana na ciĩko cia wanangi na ũthũkangia wa iharo hĩndĩ ya mbĩtĩka cia CHAN mweri tũrorete. Tuya aheanire mũkana ũyũ
Igongona rĩa kũneanwo gwa kĩharo kĩa Nyayo Stadium kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria mbĩtĩka ici, kĩoya mweke ũyũ kũhinyĩrĩria